makiria nikuona ni tuiguaga thiini wa Bible ati arutwo kwi arutwo a Jesu marutirwo gutega thamaki makirwo mathie marute wira wa gutega andu kana guthomithia andu kirira kiega kia Biblia no ni ukona mwarimu ekirito ugi akorwo agithomithia ciana no kahinda-ini gaka ni undu wa COVID-19 ugi ucio wake riu ari onaguo we mwene na akaingirira wira wa kwendia thamaki undu uria riu ni kieha no mwihoko munene ni ati rucio rwa andu aingi aria maragerera maundu ta maya ni rukwagirira na kuma mwena wa Gicũa-ini ndire na maingi ma kuongerera no kungiumira kaundu kangi mwena wa Gicũa-ini tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena wa Gicũa-ini kuma county 001 Jokie Mwaro kuriwe wiko studio ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Bishop Ndegwa Gathungu mutegi wa thamaki thie na mbere na kuhunjia nona kadeo hau thutha ya boda yo mitwarithirie kihunjio kiu gia utegi wa thamaki guikara hau atege thamaki na riu tugithie na mbere tugukorwo ngikurikania horo Swazi na ni undu wa kuwe wina broti comment etari na yathie na mbere na ni undu wa kwaga besha meha nigetha maguthie na mbere na gugutwarithiria mwaka waku na mbere ona magwakire nyumba cia gukomborithia na cia wira na nigetha mukoragwo mukigaya na gicunje kia 70 na umakoya nawe ukoya 30 ugukorwo ugithie gutwara title deed na nigetha makorwo magika process icio ingi ciothe cia gwaka na nigetha mathie na mbere na gukorwo magwetereitheirie wambie gukorwo ugithukuma na broti yaku gwa kahinda ka miaka 15 ugacokerio mugunda waku ugatransfer yo thiini wa maritwa mao wetereire kimahurira thimu namba 0720 250 507 kana 0753 416 020 0753 416 Uswazi magakwira kiroto giaku magagituma kihinge tuthi na ikuru kwi wa ng'ombe na keratu irate mbeu njithi ni negenete muno kuria irakiuria gavana wa kuria mwena wa county ya Naikuru akorwo kiandika mundu ta mbeu njithi mundu mwithe arugamirire ministry ya mbeu njithi kari uracagurirwo kuu we kena miaka igana ucio hakeigirwo Thank you muno Wangeci wa Kariuki na ihinda-ini riri ministry iyo ya mbeu njithi thiini wa county ya Naikuru ndire na mundu uria umirugamirire thutha wa minister uria urakiri thiini wa ministry ya mbeu njithi ukorwo agicoka wira-ini wa thirikari-ini nene kana ruhonge-ini rwa ukuruhanagia na thirikari nene na ihinda-ini ri ministry iyo ndire na mundu ungikorwo ukimitongoria ni ministry ikoretwo na thigithigi nyingi muno kuma riria utongoria wa gavana Lee Kinyanjui waingirire na ikoretwo na minister mahingo atatu aria makoretwo marugamirire ministry iyo na othe gutire mundu ukoretwo ri mbeu njithi kana koretwo akionekana taraingirana na mbeu njithi aria mari thiini wa county na Naikuru na rikio ihinda-ini riri haria ndugamite na njira ya naihenya ndina mbeu njithi kuma kabira itiganite arondo mwe na kuma ikiro itiganite na aria magenda gukorwo magikia muhwa wigi maine na giturwa giki gikirorwo kiri hihi makirora uria ukorwo kirugamira ihinda-ini riri akorwo kirutwo kuma kuri hihi mbeu njithi nigetha gutigira ati kwagia na mundu wirugamitie na mundu ahota ukimenya maundu ma mbeu njithi na njira naihenya njitikiria makorwo makiaria miario makorwo makiheana woni wao na hiyo uria mangienda mundu gutwo gavana Lee Kinyanjui akorwo akirubwoya ni gutigira ati mbeu njithi nimakorwo makirugamia na ministry yao yakore kirugamia na njira ya naihenya ukianjirira ndito Njĩtagwo Kimani wa Kimani mutongoria wa mbeu njithi thiini wa gikaro giki kia Naikuru wa mbere ni gucokeria Lee Kinyanjui ngatho na thirikari yake tondu rungu rwa engineer Lucy ucio rari mutongoria kana minister wa mbeu njithi ni tuonete maundu matiganite maria mekitwo magutigirira ati mbeu njithi ni yagia na musimamo na ni enyitirira handu iri onago matho tuonete kiganda kia guthondeka irio cia mahiu ni tuonete dry port ya mai mahiu ni tuonete blue water economy ikiriukio na njira igwete ona urimi wa avocado na pyrethrum ni irekiritwo thinga muno no riu tugakiuga atiriri ihinda ni riagiuka engineer Lucy ni acoka wira wa thirikari nene na ni atiga ithenya na ni ihinda riagiriru muno hari gavana witu twendete Lee Kinyanjui atuthurire mbeu njithi matuike aguikarira giturwa kiu nigetha mbeu njithi ona we igwe ina kanya thiini wa thirikari ino asante sana ikintanero ngihana kwa kimenyithia woni waku ni uriku igimaine na giturwa giki kia mbeu njithi na kira kia gitigiro riu gitari na mundu gikorwo gitongoria ihinda-ini asanti hamaritwa njitagwo Daniel Kimani Gitau chairman wa Youth Nakuru County juge undu wa mbere tukoretwo na mathina maingi o toria wauga twari na minister wa mbere akiaga kuiguana na youth na riu ni turona uri orari ho ni arahotire guthie wira kuria Kenya Pipeline kuria imite riu kiuria undu uria turenda kuria our governor ni ati ihinda riri the 2 years remaining tutanamba kumenya kana miaka iyo ingi ni egugicagurwo
ni atuhe a youthful person uria ithuĩ enyewe tukuhota kumwira atuigue na amunyite guoko. Number 2 ukuona ogo ni ukuona ta Nairobi hĩndĩ ya speaker araeherire ni uronire kiama kienyewe ni kiroire mundu kirauga uyu niwe turenda. Koguo na ithuĩ ta youth ni twitikirio tuge uyu niwe turenda na twirende guikara thi na governor nigetha tuhote kudina maundu macio. Youth ni maraplay party nene muno thiini wa county ino. Ni urona ta giti giki governor turamuvoteire mitandao-ini uhoro wa area ria njega na biashara na Nakuru. Youth ni ome social media-ini na nikio turaugire ithuothe tukumunyita guoko na ni ihinda riu ria thaa ici aturore youth na ithuĩ tumurore nigetha tuhote kwendelea wega. Nake akorwo gicokia guoko njitikiria ko ngenyitare hihi mwiroreri wa Kameme TV na njira na ihenya na umwe wale hihi magikorwo mari thiini wa aria makona mawathe Bwana Uti. Mambo ya disabled people or enabled differently iko katika ministry ya youth. Labda wito wako ni upi kwa governor wakati huu hii ministry imebaki bila minister sasa? Wito wangu ni kumwambia governor ambao tutampenda kuwa anapoweka waziri ambao atawatuwakilisha akulishe ni yule sasa akuwe ni youth ambao atasaidia walemavu na saidia vijana, kwa sababu hiyo wizara yenye iko sasa tunaona huyu ni watatu kutoka. Sasa tunataka ule mwenye atakuja imeka ambayo imebaki miwili aweze kuwa ni ule mwenye atasaidia watu na tuone maisha yetu imebadilika. Asante nashukuru. Mwiroreri wa Kameme TV niguo ni miario ya togoria a mbeũ njithi kuma ikiro citiganite kuma aria mari na mawathe kwina angi kuma aria ha mangienda gukorwo makiaria kuma ndũrĩrĩ citiganite niguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makiana woni niguo governor Kinyanjui akorwo akimathikĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ akiamũra hihi kana akĩrongoria rĩtwa rĩrĩa gũkorwo akiamũra ũrĩa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra ministry ĩno ya mbeũ njithi na makĩria maũndũ megimaine na sports oro ũndũ ũmwe na gender nĩ akorwo agĩcagũra mũndũ hihi wa gĩkĩro kĩa mĩaka ĩyo ya thĩ mũndũ ũkũhota gũkorwo akĩingĩra na akorwo akĩmenya mathĩna marĩa mbeũ njithi ĩrenda na makĩria mũno mũndũ ũkorwo na gũtũ atĩ gũtũ kwa mbeũ njithi atĩ mabatara gĩikaro nake nĩ megũkorwo makĩmuona ĩndĩ ti mũndũ gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ ũtekũhota gũkorwo agĩcuruhisha kana akĩrehe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũgũmĩra mbeũ njithi gũkũ matũũra-inĩ na makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Macio nĩ mũtũrĩre mũhini-inĩ kuma kaunti ya Nakuru. Njĩtĩkĩria ngo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Ngeciua Kariuki na riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na nĩguo tũmenye hihi gũkinya nĩ kũneana rĩtwa nĩ gũgakorwo ũkĩnengerwo na hihi gũthuthurio kwa rĩtwa rĩu nĩ mbunge ya thĩinĩ wa mbunge ya Nakuru mĩbango ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Riboti nyingĩ tũkorwo tũgĩgũkinyĩria haha thĩinĩ wa Kameme TV no ihinda-inĩ rĩrĩ ngorwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Ngeciua Kariuki rĩakwa ngĩtwo Ng'ombe wa Maina na kũrĩ Friday mũndũ ũgĩtwo Ngeciua Kariuki ũmwe wa Jackson Kĩbandĩ nitakuwa nimefunga na style kũrĩa wa Ngeciua. Ni ũgwĩkĩrĩrwo nĩ ndona no ũrathiĩ na mbere na kũgũra maski njerũ ĩyo yandĩkĩtwo Spiderman which onjo tukorwo tugithie riu nginya kuria kwi mundu witagwo wa Ngugi kaunti ya Nyeri nake nigetha atwire ati muciari ni aririo aririe ka mbeũ njithi na muno mwana wa kahĩ kuona ni atiganĩirio na kuona macũngĩrĩrio athiĩte thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia kũrĩa maracoka gũkorwo makĩruta muoyo. Reke tukorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu wa Ngugi kuria kaunti ya Nyeri. Wahu kũhana atĩa? Good morning. Au ni araigua riu kararora u Wahu ni araigua kana ararora u Wahu kuria mwena wa Nyeri ni uratuigua? Wahu akiri kuria kaunti ya Nyeri na ni arakoragwo agitwira uhoro wa mbeũ njithi rugano ruria rukoretwo ruhanaine na rungi rwina guku iguru orwa mwana wa kairitu no mbere ndaya ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wa Mugithi na Tusker concert na ĩrĩa ndĩrakwĩra no ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku arĩa makorirwo makĩ-install kana angĩkorwo ndũrĩ nayo ũthiĩ thĩinĩ wa Play Store ũkorwo ũkĩ-install kĩndũ gĩtagwo QR scanner. QR scanner wame-install ũgũthiĩ ũmĩhingũre, wamĩhingũra ũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily karatathi ga 13 na angĩkorwo wĩna mũrata waku ũngĩhota gũkorwo ũkĩhingũra thĩinĩ wa The People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 13 uthio humbũrĩtie nĩ ũkuona karatathi ka namba 13 nĩ ũkuona kanyamu kahana gaka nko wapi hiyo kahana gaka ha uthio oscan nĩ gũka kanyamu kahana dirisha kanyamu kau kahara dirisha ka QR scanner wa scan acha nikuonyeshe
wa skani iguka kindu gitagwo ni skanire igugutwara thiini wa mugithi wa YouTube ya Kameme TV Kenya YouTube, na nigetha mucoke mukorwo ugithi open website ugagikorwo kimiona imwe kwa imwe QR scanner uskani kanyamu gaka ke gatheti ya The People Daily igugutwara direct YouTube ya Kameme TV Kenya. Muthenya wa rucio ukorwo kirorera concert iyo ya kigwa kuhiwo murio iri gakorwo itongoretio ni Sabido na Edgar Thenge, na kemu uria gagikorwo gitangatha ni mundu gwitwo Jeff Njoroge na mundu gwitwo DJ Kariz. Ni muthenya wa rucio tukorwo ndiye kawahunia gikorwo agicokereria no bredaya tuthi kwi DJ ndiye ka DJ ena kindu gitagwo we sawa iki urarora we sawa DJ tugithie nake twina DJ Giant ndukigeithanie